Ana a aria marina nguraro ni arutwo a sekondari na matwarirwo thibitari wa Consolata iria ĩ gĩcigo kĩa Nguvu kaunti ya Meru. Komanda wa borithi wa imenti ya Mũhuro William Maroga augĩte atĩ ngari nini mũthemba wa Toyota Corolla ĩkumĩte tauni ya Meru na yagũthana gwa kĩongo na ngari ĩngĩ nini mũthemba wa Mazda. Wameumia walikuwa wamepelekwa Consolata Hospital, alafu wakafanya juu chini, wakatoa hiyo mwili wakapeleka Meru General Hospital, wakafuruta magari wakalete hapa Nguvu. Maroga orĩtie matereba makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa ciana irĩinũka mũciĩ thutha wa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya gĩthomo kĩro-inĩ ciothe gwa ihinda rĩtoĩkaine ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra arutwo kumana na mũrimũ wa homa ya COVID-19. Hii wakati ya kufunga shule, hii msimu ya kufunga shule, nilikuwa na caution madriver wakuwe waangalifu na wakuwe waangalifu sana wakati ya kuendesha, wawache kwa overspeeding, na wakati wana overtake wawe wakichache distance. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũrĩa ũkuĩte ũtwarirwo mocarĩ ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Njoroge.